Akĩaria gĩikaro-inĩ na amemba a thothaitĩ ya mũcere ya Mwea mwena wa Ngurubani, minista wa ũrĩmi Peter Munya erĩte arĩmi atĩ mũcere wao ũrĩgũragwo nĩ thirikari na ciringi 85 harĩ o kiro ĩmwe kũringana na rĩendekithia rĩa President Uhuru Kenyatta. Wamepewa 100 million advance hata kabla wapeane rice, because ile uhusiano wako naye na KNTC ni unaleta rice unalipwa. Mũbango ũyũ ũkĩte thutha wa arĩmi gũteta atĩ magetha mao maya gũthũkĩra makũmbĩ nĩ ũndũ wa kwaga thoko, ũndũ ũrĩa moigĩte ũngĩmarehera hathara. Mweri-inĩ wa kerĩ mwaka mũhĩtũku, President Kenyatta nĩ acerire gĩcigo gĩkĩ na akĩambatĩria thogora wa mũcere kuma ciringi 45 nginya ciringi 85 nĩgetha mũrĩmi agateithĩka, ũndũ ũrĩa wamũkĩrĩtwo na njĩra nene nĩ arĩmi kuona hau kabere magetha ma imera igĩrĩ nĩ marakoranagĩrĩra makũmbĩ nĩ ũndũ wa kwaga thoko. Ona mwaka mũthiru nĩ twaiteithĩkire mũno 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 na andũ magĩka tũmaũndũ ũguo tũratũrĩte handũ thĩ hanene mũno na tũngĩũkĩrĩria ũguo ona arĩmi nĩ tũkũhota gwĩka maũndũ, tũthomithie ciana, twake manyũmba mega, tũikare ta andũ mararĩma. Ngwatanĩro ya wonjoria bũrũri-inĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria thũgũrĩ ĩno na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.